Gatagatĩ ka macira marĩa maingĩ matwaragwo ceceni-inĩ cia borithi ona kana igoti-inĩ, maingĩ mamo marĩ ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ, matigaga ũrĩa ũkuruhanĩtio namo na kĩronda gĩa tene na tene, na angĩ makaumania na kũinũka ona matacamĩte kĩhoto. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩnene kĩrĩa Zipporah Kagure athomete kwa ihinda rĩa mĩaka 22 ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra rungu rwa honge cia ũgitĩri arĩ obitha wa borithi. Thutha wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũborithi thukuru-inĩ wa Kĩganjo kaunti-inĩ ĩrĩa aciarĩirwo ya Nyĩrĩ, Zipporah Kagure andĩkirwo ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa arĩ ithenya-inĩ rĩa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya mũingĩ ũrĩa warehe mateta thutha wa ngero kũhanĩka. Thutha wa gũthomithio maũndũ macio ũhoro wa sheria rĩ, tũgĩũka ngĩũka ceceni ĩmwe na ĩmwe ya borithi gũkũ, ngĩkorwo harĩa andũ mokaga kũ report waganu ũrĩa mekĩrwo, kana nĩ nyũmba yanyu yaiywo, kana nĩ kĩndũ gĩaku, nĩ indo ciaku ciaiywo, kana nĩ ngari yaku yagĩa accident, kũrĩa ciũkaga cikaribotwo harĩa mwĩtaga OB. OB nĩ occurrence book no ti desk, na nĩ hagĩkoragwo na wabici ĩrĩa maũndũ macio mokaga kũriboterwo. Rĩu harĩ crimes iria ciothe ndandĩkaga rĩ, tondũ rũcinĩ wokĩra ũkwandĩka maũndũ marĩa mothe, ũcio agoka agathiĩ, ũyũ ũngĩ agoka agathiĩ, rĩu we wĩ hau kwandĩka maũndũ macio mothe. Ndandĩka rĩ, nĩ ndaiguaga kĩndũ kĩrĩa, tũkĩhinga wĩra rĩ, kũrĩa gũkũiyĩtwo rĩ, indo nĩ cionekire. Aya, accident ĩrĩa yuma hau rĩ, andũ acio nĩ matwarirwo thibitarĩ, insurance rĩ, nĩ ĩrĩhire. Thutha wa ihinda, Kagure nĩ akorire agĩcũrania gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ ndũmĩrĩri nyingĩ iria andĩkithagia nĩ cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa akorire ũgũmĩire atumia, ciana cia airĩtu ikĩro ciothe ona arĩa mena mawathe. Ndainũka rĩ, nĩ nyandĩkire kana ka mĩeri 6 nĩ karanyitirwo. Nĩ nyandĩkire case ya kana karĩ na wothe wa meciria na gatikũhota, tũtirĩ abundithie kũhota kũ understand arauga atĩa, koguo nĩ mũndũ ũngĩ ũramugĩra. Nĩ harĩ mũtumia ũkire tondũ kwao kũrokire mĩkora, marĩkia kũiya maranyita mũtumia ũcio. Nĩ harĩ mũthigari ũnyitire mwana ũrokĩte kũriboti. Rĩu maũndũ macio rĩ, ngaigua ngĩ debrief hwainĩ ndatinda wĩra atĩa rĩ, maũndũ macio magatinda makĩnjokerera. Maũndũ merĩ nĩmo arauga mamũhinyĩrĩirie meciria mũno. Wa mbere, Kagure arauga kũringana na mũtaratara wa ũmũthĩ wa watho, thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciĩko cia wagami nĩ ndaihu na ĩngĩgathira, kĩronda kĩa ngoro gĩkoragwo gĩgĩtogota. Wa kerĩ, kũrĩ namba nene ĩhahamagwo kĩmwĩrĩ, ndeto icio ikahithanio kana ikarĩrĩrio kĩmũciĩ ona kana kĩũrata, ũũ gũtiga ũrĩa ũhahamĩtwo na kĩronda gĩtakahona kĩa ngoro na meciria. Nĩ ũikaraga mũno thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno nĩgetha ũgĩgakinya igoti-inĩ, evidence ĩyo yothe ĩgĩkabangwo ĩkinye igoti-inĩ. Ngĩona mũndũ wĩkĩte gĩko kĩu akĩrekererio na twarĩ na evidence ya kũigana, na nĩ tondũ wa nyamũ ĩtagwo evidence ũrĩa yonganirio, ũrĩa ya preserve irwo na ũrĩa ĩra present wo. Harĩa wa report rĩ, no ũgũthiĩ ta thigari 5, tondũ niĩ nĩ waniribotera nĩ ndandĩka, ngũtũme wabici ĩngĩ ya harĩa harĩ gender, ũthiĩ ũrio ciũria, ũgĩcokeraga ga story gaka, ũrĩa ũnjĩrire ũthiĩ ũmũcokerere, nake ete investigator, ũmũcokerere story ĩyo, agũtũme kwa ndagĩtarĩ, ũcokere story ĩyo, ume kwa ndagĩtarĩ, ũcokie fomu ĩyo borithi, ũke ũcokere story ĩyo, tũkũrie wĩna witness, ũke na witness mũcokere story ĩyo. Ndũrĩ ũrainũka mũciĩ wĩre maitũguo, ndũrĩ ũrathiĩ wĩre a friend, tondũ no ũrenda gũteithĩka, ndũrĩ ũrathiĩ counseling ningĩ wĩre counselor ũrĩa waiguire, kana ũteithio ũrĩa waragia na andũ ta andũ 27. Ũgĩgakinya igoti-inĩ ningĩ prosecutor nĩ arenda kũmenya, DPP nĩ arenda kũmenya, ũrĩa wakũnyitire nake nĩ arenda kũmenya ti ta arĩ ho, ona nĩwe ũrakũria ciũria nĩ wanyonire. Ũkore wakiri wake akũrie ciũria cia cross examination, tondũ andũ othe gũkũ Kenya rĩ, burden of proof rĩ ĩkoragwo na he who alleges that an offence happened to him. No crime ĩno rĩ, ya mũndũ kũnyitwo kĩa hinya rĩ, crime scene harĩa tũngĩgĩra evidence rĩ, kana exhibit ĩrĩa tũgatwara igoti-inĩ rĩ, tondũ nĩ twahingũra bairo ĩno rĩ, ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ti ũhũthũ kuona obithaa wĩna matonyo aitĩte maithori, no Kagure na ruo rũingĩ arauga akoretwo akĩambatĩrio ikĩro gwa kĩngĩ, na o gĩkĩro athiĩ ekoraga kũrĩ na bata makĩria wa kumĩra na ũcamba nĩguo ang'ethanĩre na ciĩko cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ na gwetha kĩhoto. Na haha niho rũhonge rwa Policare rwaciarirwo, rũrĩa nĩ rwa kũhũthia thabarĩ ya gwetha kĩhoto kũrĩ arĩa mahahamĩtwo. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩheo promotion, ngĩtuĩka corporal, ngĩtwarwo station ĩngĩ. Rĩu ngĩtuĩka ningĩ nĩ niĩ ndĩra investigate, tondũ harĩa nĩ kwandĩka ndandĩkaga, haha rĩu nĩ kũbuata ĩrĩa yandĩkirwo, na haha nĩ kũbuata. Ndauma gwa kũbuata ĩ, ndacoka ndabangwo igoti-inĩ. Rĩu ningĩ kũrĩa macira marĩa rĩ maroka. Rĩu Policare yokĩire kũ? Ndacokire ngiuma hau ngĩtũmwo kũrĩa Kiganjo, ngĩtuĩka mwarimũ. Ndatuĩka mwarimũ rĩ, ngĩheo Sexual Offences Act, tondũ nake Njoki Ndung'u rĩ, nĩ arora thabarĩ ĩno, nĩ aigua ruo mũno na nĩ arehe Sexual Offences Act. Na watho wothe warehwo rĩ, act ciothe rĩ, twareherwo rĩ, wagĩrĩire kũ enforce. Tũgĩcoka na ithuĩ mahinya maitũ makĩhũrwo about turn. Ĩkũrĩa rĩu borithi ithuĩ twarĩ police force, tũkĩheo nafasi ya gũtuĩka police service. Ĩkĩrehe creativity na tũkĩheo act ĩretwo National Police Service Act na National Police Service Commission, Internal Affairs Unit na IPOA matũrorage maũndũ marĩa mareka. Policare no ĩkĩhĩire hau. Gĩkeno kĩnene gĩa Kagure nĩ kũmenya rũhonge rwa wathani o ũndũ ũmwe na thirikari nĩ iyũkĩtie mũtaratara ũyũ na kũũnyita mbaru. Mũtaratara-inĩ ũyũ, mũndũ ũrehete mateta ceceni-inĩ ĩno arĩ mũgima, mwana kana wĩna mawathe, arĩheagwo motungata maturanĩre nginyagia kĩhoto kĩonekane. Gũkũ nĩ corruption free, na kwĩna monitoring and evaluation ĩrĩkagwo nĩ IPOA, National Gender Equality Commission nĩ marĩkaga evaluation, so we are more accountable to the victim and to the society. Gũkinyĩria rĩu, metha-inĩ ya Kagure ĩihũire maratathi ma arĩa marabatara ũteithio kũhetũkĩra rũhonge rũrũ. Thimũ yake ya moko ndĩhurũkaga, kĩonereria atĩ nĩ aingĩ mahahamĩtwo kĩmwĩrĩ na mĩaka mĩingĩ thutha ũcio matirĩ mona kĩhoto. Makĩhũrĩte thimũ, thimũ yakwa ndĩkomaga, no rĩu ahũra thimũ ĩrĩ Kilifi rĩ, ngamwĩra athiĩ gender desk ĩrĩa ĩ hau Kilifi police station, atwarane gathabarĩ, na hangĩgĩa na mũhĩngĩca rĩ, akorwo nĩ igoti-inĩ rĩ, tũka fast track. Arĩa marahũra thimũ me gũkũ rĩ, na inyuĩ ũkai, no rĩu as in this model rĩ, ndirĩ ĩrambĩrĩria wĩra. Kũrĩ arĩa mahamaga arĩa angĩ kĩmwĩrĩ, Kagure nĩ akũmithĩtie ciĩko ici akĩmoria gwĩciria kerĩ na kũrũnga mĩtugo yao gũtanatuka makĩria ciĩko ciao imacokerere. No we na mũno mũno we wekĩire mũndũ gĩko ta kĩu na ũgĩthiũrũrũka ũkĩbuata na ũgĩtũma mwana wene atũre na ruo kana akĩyũraga na ũgĩthiĩ nginya mathiko make, na nĩwe watũmire aingĩre kaburi-inĩ. We warĩire mbeca ũkĩgiria, ũkĩhohomia mũtũrĩre, ũkĩhohomia justice, kana we wareheirwo cira wĩ mũciari ũkĩhahamia mwana waku nĩ tondũ wa marriage yaku, na we mũciari wanyitire mwana waku. Rĩu no tugire etha handũ ũhere mehia macio Nĩgetha ngoro yaku ĩkorwo ĩna thayũ, kinyĩra ũcio wahĩtĩirie, atũire na kĩronda nĩgetha ahone. Na bũrũri witũ na matũra-inĩ maitũ nĩ tũtiganei na ciĩko ici. Ona kaba gũkĩiya ngari ya mũndũ nĩ agacokerio nĩ insurance, no ndũkaiye dignity ya mũndũ tondũ gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.